Uma muthenya wa kieha na kiriro itura-ini ria Marura kaunti ya Laikipia igongona-ini ria mathiko ma kuhurukia mĩĩrĩ ya ciana igĩrĩ iria ciahĩrĩire nyũmba ciumia ithatu hĩtũku. Kanini na kanene ari hamwe na atongoria matiganĩte nĩ megwĩkinyĩtie igongona-ini rĩrĩ nĩguo kuugĩra ũhoro ciana ici. Aya nĩ araika marĩ haha tondũ they are innocent. Ngai witũ amũmbĩrĩrie mũno amuteithie muno gwitikira uguo guikarite. Airetu aya aria mahuruka mena ũkũrũ wa mĩaka 4 na mĩaka 13 macinĩirwo mũciĩ-inĩ kwao gĩcagi-inĩ gĩa Thome thutha wa ithe Joseph Mburu wa ũkũrũ wa mĩaka 42 kũmundia nyũmba yao mwaki, na kĩrĩa kĩrerĩkana gĩko gĩkĩ gĩacũngĩrĩirio nĩ ngucanio ya kĩmũciĩ. Maũndũ marĩa tũragerera mĩciĩ-inĩ itũ na kũrĩa kũngĩ no makinye handũ tukahobanĩrio gĩko ta gĩkĩ gĩkonekaga. Ũmũthĩ ũyũ kũrĩa aciari me haha matũraga na mĩcamio mahũraga ciana ciao tondũ irarigithie thukuru, na ciana icio matirĩ mareyũria atĩrĩrĩ, mwana ũyũ nĩ kũgirĩrĩria arigagia kana nĩ hinya wake ũkinyĩte hau. Mũndũ wothe harĩa arĩ ona ũngĩkorwo wĩna maũndũ maritũ mahana atĩa na nĩ ũrenda we kumagara, tiga kumagara na andũ arĩa angĩ. Kurerikana mũbango wa ithe ndwakinyanĩire wa kũmanina othe na njĩra ya kũmacinĩra nyũmba thutha wa mũtumia wake Amina Mburu wa ũkũrũ wa mĩaka 30 ahonokire gĩkuũ cia rera thutha wa kũhota kwĩhonokia ena nguraro cia mahĩa mwĩrĩ-inĩ. No Ngai nĩ mwĩhokeku, aikaraga na inyuĩ rĩrĩa mwaki ũtokĩte, mwaki woka agĩkorwo hamwe na inyuĩ na nĩkĩahotire kũhonokia Amina. Thutha wa gĩko gĩkĩ kũhanĩka, Amina nĩ ahanyũkirio thibitarĩ-inĩ wa Nanyuki Teaching and Referral kũrĩa aramũkagĩra motungata ma ũrigitani mbere ya kũheo rũtha nĩ thibitarĩ ũyũ nĩguo kũhurũkia ciana ciake ũmũthĩ. Amina, nĩ tũrakena twakuona tondũ Ngai nĩ agũtuĩte matigari na nĩgetha ũhote kũmenya nĩ kũrĩ Ngai ũtũũraga matu-inĩ. Ngai ũrĩa wonaga nginya hitho-inĩ arathime mũtumia ũyũ ũratigarire tondũ nĩ Ngai ũratũcokeirie. Joseph Mburu ũrĩa watabanirie gĩko gĩkĩ kĩa magigi nĩ ahurũkirio kwao mũciĩ thikũ nini tu thutha wake gũtabania gĩko gĩkĩ kĩa magigi. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. MCA anyu musupport onana ke ndake